Miango ya ukui gutharara kiaro ine kia dege kia Jomo Kenyatta guku Nairobi na kiaro ine kia Moi mwena wa Mombatha thutha wa aruti wira iharo ine cia dege ici cierĩ kũiga mĩro ya othĩ. And we will have no mercy, Inspector General, tumekubaliana. We go after these people, take them before the law, and we will do what the law requires. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kuga nĩ marethana na arũgamĩrĩria nene a sako ya Ekeza ĩrĩa ĩkoretwo na gĩthagathago amemba magĩtia mbeca ciao. Twĩna thĩna mũingĩ tondũ ciana itirathiĩ thukuru, itirĩ na uniform. Tũtirĩ na mĩrĩngĩti, nĩ ĩrahĩire othe, angĩ matirĩ na marĩrĩ. Na aikari a gĩcagi kĩa Ndemu mwena wa Kangemi gũkũ Nairobi gũkĩrĩra thirikari makiuga nĩ matiganĩirie thutha wa mũtuthũko wa mwaki ũrĩa ũramatigire makĩgũgũnwo nĩ heho.